Gatagati-inĩ ka muthenya wa kiumia na mwambĩrĩrio Mbogo 14 kuma runyanjara-ini rwa nyamu rwa Nakuru nĩ irĩkĩtie gũkua kumana na murimu ũrĩa ũrekuo wa mũriro. Ona gũtuĩka mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa nyamu oigĩte kũrĩ icunjĩ cia nyamu icio itwarĩtwo rabu gwĩkwo ũthuthuria makĩria. Not confirm the cause of the death, so we've just taken that to the laboratory for testing so that we can know the cause. Mĩhang'o-inĩ ĩyo nyamu no ithiĩte na mbere gũthecwo njanjo ya kugiriria murimu gutherema, munyi njerũ igĩtuĩka nĩcio irahitanwo nacio makĩria kuona ikoragwo hatĩka-inĩ ya gũtambĩrio mĩrimũ. The most endangered of these are the white rhinos because their feeding habits are the same with those of the buffaloes. So what we have done is we have so far vaccinated 14 out of the 15 white rhinos, and we have vaccinated 4 of the 67 black rhinos. Koech oigĩte murimu ũcio ũtuthũkĩte nĩ wagi wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria nyamu kũhĩtana marima-inĩ ma runyanjara ikĩmatha maĩ. When we look around, and probably one of the causes of this is because of the drought, and what has happened is the animals, they congregate in one place for water, and if that continues to happen, then the disease can spread. Ona mahiũ ma andũ arĩa marigicĩirie runyanjara rũrũ nĩ matanyĩtwo gũthecwo njanjo ĩyo. But at this level, there are no risks at all. If all our visitors, we encourage them to continue visiting the park because we have managed the situation. Honge itiganĩte nĩ nyitanĩire kũnina thĩna ũyũ. Mĩhang'o ĩrĩa ĩtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa thikũ 10. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gikuu wa Kimani.